ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwainĩ. Makiri ma andũ ethĩ kwĩyumĩria gũthara mĩeke ya mawĩra ma mbirarũ Embakasi. Aikari a Ndarugo kũhothania mbeca iria mekũhũthĩra gũtetia waki wa ndemu igoti-inĩ. Na mita 100 cia maĩ kũiywo na mĩtambo ĩngĩ gũthũkangio Nyeri. Cokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa 18 na thonia njĩra nyanjĩrĩrie ngũĩnwo kwanjĩrĩria nĩgetha njĩre Ngonyite ũgeni. Ngonyite ũgeni. Kĩnyite ũgeni. Tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Nĩngũkwamĩkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njigi. Ngare wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki anĩtwacokereria. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Garrison mwena wa Embakasi thutha wa makĩria ma anake na airĩtu 7,000 kwĩyumĩria gũthara mĩeke mĩtare ĩrĩa ĩraigĩirwo arĩa mahĩtũkire gĩthomo kĩa NYS. Ĩno nĩyo mbica theru ya gĩtangĩko kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura anatarĩria. Mbica ici cia thimũ nja wa kambĩ ya mbirarũ ya Garrison mwena wa Embakasi nĩcio ciratarĩria kĩgirĩko kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma anake na airĩtu 7,000 meyumĩrĩtie gũtharana mĩeke ũtungata-inĩ wa mbirarũ ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ĩrĩa ya kũrutwo arĩa mahĩtũkĩire gĩthomo kĩa NYS gũtekũmakania kũrĩa moimĩte. Mũtaratara wambĩrĩirie na gũtũnĩkithio thĩ ta ũrĩa arĩ ũndũire wa mũbango ũyũ na kwambĩrĩria gũthuthurio kana mena maratathi marĩa magĩrĩire marĩa nĩ marũa ma NYS na grade ya D+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. What we're dealing today with is the NYS candidates, potential candidates, and also ex-NYS candidates. So for those who came, did not have those certificates of NYS, they could not qualify because we did the recruitment, the national recruitment in our counties. Mũndũ ũtarĩ na maratathi marũngarũ haha nĩho thabarĩ yake ĩtinĩkĩire. We are not talking about numbers. We are just picking the best from the team which is already here, and eventually we are going to pick the best for KDF. Arĩa maikĩtio nja maugĩte atĩ mawatho na mĩtaratara ĩmwe ĩthugundĩtwo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ magwa kĩgeranio gĩkĩ. Leo tumekuja na imekuwa ni discharge. Niko na discharge. Na discharge yangu ijaandikwa very good. Imeandikwa good. Na grade niko na D plain. Juu sisi tukifanya NYS unafanyaga course yako unamaliza unatoka unaenda. Discharge yako unaikujenga baadaye. Kama yangu nimechukua imekuwa 2020 na nilifanya mtihani 2018. Sasa mimi nilienda headquarter nikachukua discharge yangu na nikatoka. Yangu imeandikwa good. Sasa mimi nimeshangaa wanauliza yenye imeandikwa very good. Sasa kumaanisha hizi discharge kuna tofauti. Arĩa magĩte mĩeke ĩno morĩtie thirikari ĩthugunde mathenya mangĩ honge-inĩ ingĩ cia rũhonge rwa ũgitĩri, amwe makiuga atĩ magĩte mawĩra kwa ihinda iraya thengia gũkorwo na ũgĩ wa NYS kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5. Ofisi sasa ni kama ni west kwetu. Tumesoma NYS miaka 5 alafu sasa ndio tunatolewa. Na si ati everything tuko sawa. Sasa
na sisi tumetoka all the way from Wazingishu huko. Process haijakuwa fair. Hiyo ni kama kutu waste. Recruitment ilikuwa free and fair. Kitu naweza taka kusema that hii ni mara yangu ya 6 kujaribu, but kitu imenitoa ni very good. Yangu ni good, but walikuwa nataka very good. Yeah. Tunaweza taka gava wafanye waendelee hivyo hivyo, at least nimeona wanapewa yes the first priority, but next time wanafaa kuwa the CCDL first priority. Aria maraheo mieke yo tungata mbiraru-ini kuhitukira woyani uyu ni aria mena uge wa umakanika, fundi a mbao, gatagati-ini ka maundu mangi maria mathomithanagirio NYS. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maabitha a ugitiri kaunti-ini ya Meru ni manjĩrĩirie ũthuthuria igũrũ rĩa ngahĩha iria ireyumĩririe igongona-inĩ rĩa mũbango wa Okolea, mũciko mũnini wa gavana Isaac Mutuma gĩcigo-inĩ kĩa Igembe ya mũhuro, kũrĩa gavana kana kũrĩa ng'ombe na mĩkondoro iria gavana Kawĩra Mwangaza ararehete iranangirwo. Ndũgamano gatagatĩ ka gavana na mũnini wake ciakĩrĩirie kiumia kĩmwe thutha wa President William Ruto arĩ icera-inĩ gũkũ kiumia gĩthiru kũrĩa atongoria aya magĩe na ũiguano nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ marĩ hamwe. Ngũrani iria ikoretwo igĩtogota gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na mũnini wake Isaac Mutuma irakĩrĩirie njano mũthenya wa kiumia thutha wa indo iria gavana arekinyĩtie na igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanagĩrio hakuhĩ na mũciĩ kwa mũnini wa gavana kwanangwo iria nĩ hamwe na ng'ombe iria irang'eirwo mũthenya barigici. Nĩ ciĩko itũmĩte maabitha a ũgitĩri kuorota atongoria gũkũ Meru makiuga nĩo maracogera thogothogo ici makĩrwo matukũ mao nĩ matare kuona ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Tunajua na kufahamu ya kwamba kuna viongozi ambao wako nyuma ya hivyo vitendo. Mwananchi wa kawaida hana shida, lakini viongozi wanaojipanga kwa njia mbalimbali wanaeneza hivyo vitendo vya kipuzi. Na nimeagiza asasi za kiserikali za usalama zichunguze kwa marefu na mapana wahusika wote na wanao wafadhili. Ngucanio ici cia utongoria gũkũ Meru ithiĩte na mbere ona thutha wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kiumia gĩthiru kũrĩa atongoria magĩe na ũiguano mũhwa ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ athuri a ndundu ya Njũri Ncheke. Juzi tumekuwa pale kwa rais Nakuru kama viongozi wa Meru tukianza kupanga maendeleo. Muliporudi hapa mumeanza kusosana. Hii maendeleo itakwama. Hakuna maendeleo itaendelea kaunti hii kama mnapigana. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Tunataka tuungane, tushirikiane. Yule mkubwa ni yule atafanyia kazi wananchi kuliko mwenzake. Tafadhali, mimi nawaomba ndugu yangu viongozi, please. Nawaomba kwa heshima tushirikiane hivyo. Kazi wa Meru na kama mzee wa Njũri Ncheke, ile vituko ya jana kufurahisha yote na ikusaidia pande yoyote. Kile tungeomba ni tuombe viongozi wetu kwanza wapeane. Mbere ya President Gavana Mwangaza athitagĩire atongoria amwe anene kuma gũkũ Meru gũkorwo nĩo marahũthĩra icoka ciao kũmwagagia. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawezi ku make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Na kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Nikumbushe wa Meru, sisi hatukuchagua mwanamke, tulichagua gavana. Na gavana naye akubali ya kwamba yeye ndiye gavana wa Meru. Siasa iliisha, mambo ya kurumbana kisiasa tuache. Ningeomba gavana Kawĩra Mwangaza ambaye ni sasa symbol of unity Meru akumbuke yeye ni gavana wa kila mtu. Wakati kuna shida mahali ni kwamba ni muhimu achukue jukumu la kwanza kuzuluhisha zile shida zipo, ili kwamba ingawa wale watu wa Igembe wako na shida kidogo ya kuwa deputy wao amefinyiliwa, ni mzuri sana pia
gavana akae chini wasuluhishe ile maneno. Taria kere gavana Kawira Mwangaza rekora ihuhukanio-ini utongoria-ini wake thutha wake kuhonoka kuhagurwo muthia-ini wa mwaka muthiru. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kuma Meru tuthie kaunti-ini ya Kiambu, aikari a Gatundu ni mathiete na mbere kuhinyiriria ati megwika uria wothe mangihota gutigirira waki wa demu ya Ndarugo ndunathie na mbere. O ni thutha wao kunyitana na gucokanĩrĩria mbeca cia kumateithia guthitanga thirikari makiuga demu ino ni thina munene kurio na ni ya gucokia gicigo giki na thutha hatari ukuria. Wambui wa Macharia ni aratariria. Ni mushemanio uria urehete hamwe aikari kuma matura-ini ma Gathaite, Watathi, Gatei, Mwimuto na Kanjuku makiarira mitaratara yoria makung'ethanira na thirikari wakine wa demu ya keri ya Ndarugo. Aikari aya manyitanite gucokaniriria mbeca iria ikumateithiriria guthitanga thirikari ni kwaga guthikiriria makaya mao megie demu ino na iria marauga matiramienda. Atumia akuru a miaka 90 maroka na ciringi 20, magoka na ciringi 10, magoka gucanga kuruta mbeca cia kurwa na thirikari kuiga mawakiri ni undu wa demu. Indo tore baga kahwa na tore mago na kainabu mekatea. Thirikari no iro tutikwenda ndaruta gateni kamwe gateni ndiko ndaneana gagacirerere demu tutikumienda. Demu ino iria tanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 13 irerikana uteithio wa mai mayo ni kuri aikari a kaunti ya Kiambu. No aikari marauga thirikari ingiethire migunda iria itiganiirio no ti kuria kurimagwo. Na kianda handu hetagwo Marigi hatunganite rũĩ rwa Kahũngũ na rũĩ rwa Ndarugo na handu hau ungithie kianda hau he migunda minene muno na ni kware cia mahiga hangĩakwo demu hau yarĩra hau yagĩrĩra na hatirĩ kĩndũ hakũragio. Rũĩ rũtirĩrĩire haha itũ no mathiĩ magake demu na gũkũ kĩanda kana mathiĩ forest mũtitũ gwa thirikari no itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũreganĩte na demu katakata tumekata na ũcio waga karĩa karendetio karĩa kararĩ kega mũno Kiambu karaimite area no kamwe karari ga Gathaite kau kangĩ karari ga Gatei kau kangĩ karari ga gukuitha Bokoni na koguo ni gukionania kahwa kau karerwo ni karathondekwo niguo karehe utonga witu ni guthira wathira riera njira cia thirari andu marigeraga ku twina uira muiganu wa kuona uria kamirimindu andu monete thina. Aikari aya ni meriga kuhanda cira igoti-ini ria Thika na waki wa demu ino ukirugamio ni mucirithania Grace Kimei o nginyagia cira uyu thikiririo no tuithanio. Nie muthuri wakwa ndamufikire miaka irote miaka 4 miaka 40 niguo akuire thutha ucio ndiacoka ndiakuithia anake akwa marigithathi makwa na mathikitwo hare hakwa ni hare nona nyumba iria ndahona maitho niho hakwa koguo ri nie ndikwenda demu ndirenda demu ni ndarega guku ithu twahirwo ni maithe maitu na riu tugite mbara ino uria maithe itu maroire ni gatuone wiyathi ona ithu tugite tukumirwa juicini nginya guku tutiraima na tutikoima. Demu ino ya Ndarugo ni imwe ya demu 100 iria thirikari ya William Ruto ikoretwo ikiuga ni igwakwo gutigirira kuri na mai maiganu ma kurima ona kuhuthirwo ni ikari micii-ini yao. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thegio Wambui wa Macharia ni undu wa riboti ono thiete na mbere kwererera mohoro ma Inoro hwaini. Ukinya hau tukinyire tukwamba twikira na twacokereria twina riboti makiri. Itocokereria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithu. Muteti Maina Njenga arenda thirikari imwerere ugitiri wake rere akoretwo agikia mateta magwekwira maafitha a borithi nio maramwagagia na kumunyita migwate mahinda kwa mahinda. Maina uria ukinyite igoti-ini ria Makadara gucokia thitango ciigi gukorwo ari na matharaita mugoro na watho orete igoti rirutire watho maafitha a borithi wa kumahinyiriria kwa guthararia ihoto ciake. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino.
Thutha wa kwagwo kwa mathaa matanyihĩire 20 gũkĩrĩkana nĩ kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate, mũteti Maina Njenga nĩonekete na mwambĩrĩrio rũcinĩ agĩkinya igoti-inĩ rĩa Makandara gwĩtĩka cira athitangĩirwo wa gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho. Why should a public officer come hooded? Kũhetũkĩra mawakiri ake Ndegwa Njirũ na Evans Odieki, Maina Njenga augĩte gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩa kũmũnyita mĩgwate kĩmwĩkĩrĩte guoya wa cira ũyũ gũthogwo, na orĩtie igoti rĩingĩrĩre na rĩtuĩrie muoroto wa arĩa maramwagagia, ĩndĩ igoti riugĩte nĩ rĩkũheana mwerekera wona rĩarĩkia gũcokanĩrĩria ũira. Nja wa igoti Maina egũthaganĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake, arũmĩrĩri ake na ateti a ngwatanĩro ya Azimio. He was released by the persons who had abducted him. So briefly today we were in court and we have raised that issue, and the court has indicated that it will form substantively it will inform his judgment when evidence is taken. Maina atarĩirie ũrĩa ekorire moko-inĩ ma amũnyiti mĩgwate mathaa manini thutha wa gũkinya kaunti-inĩ ya Kiambu aumĩte na nyuki, na ona gũtuĩka andũ aya nĩ mehumbĩte ũthiũ, Maina augĩte nĩ ahotire kũmatambũra kuona amwe ao no arĩa manamũnyita hau kabere. Baada ya 1 hour hivi nikaona ya kwamba kuna gari ingine tunabadilishwa, tunawekwa kwenye gari ingine. So hii kwa safari kama ya masaa mawili, niliona kama hatukuenda upande wa Naivasha, ni upande maybe Machakos ama huko na pale, siwezi kujua ni wapi kwa sababu nimefungwa kila pale. Nĩgĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ atongoria, makiuga nĩ gĩa gũcokia bũrũri matukũ-inĩ marĩa andũ manyitagwo na makanyamario hatarĩ thitango. The republic as we know it is being dismantled. Why would he be arrested by people who have covered themselves? Hooded. People who are like gangsters. A police officer must identify themselves, inform the person of their arrest and the reasons. Na hakuna hata statement tuliandika, hakuna hata nini. Mambo ni ya siasa tu, hakuna mambo mengine. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 4 mweri-inĩ wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tũtware kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa makĩria ma mita 100 cia maĩ ciĩtwo thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nyeri kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrathoga ũtambĩria wa maĩ andũ aingĩ na oho gũtwara kambuni ya Nyewasco hathara nene. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nyewasco ũrĩa ugĩte ũici wa indo cia maĩ nĩ wongererekete makĩria. Martin Munene nĩ aratarĩria. Ici nĩ imwe tu cia indo iria cionekete thutha wa kũiywo mitambo-inĩ ya maĩ ya kambuni ya Nyewasco Nyeri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene, nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũici wa indo cia maĩ Nyeri. Arauga kambuni ĩno nĩ ĩratwarwo hathara nĩ ũici ũyũ, na mũno aikari magekora matarĩ na maĩ kumana na wĩkinaĩ ũyũ. Ningĩ na hathara maita merĩ, hena hathara ya gũtemita kana that equipment tondũ makatũrĩcokia tondũ no makatũhe customer maĩ, na then also harĩ na hathara ya kĩmbeca. Maĩ macio mora also ũguo tũuga nĩ mara affect loss of sale. Aikari a Nyeri marorio mahũre riboti cia naihenya rĩrĩa mona wĩici ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, kuona maĩ maya nĩ ma mũingĩ na thĩna ũyũ ũrahutia andũ othe. Maĩ macio gũtarĩ na interruption, gũkorwo marĩ on the lookout, atĩ mangĩona handũ hena issue kana handũ mara suspect, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ maĩ araiya, rĩngĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩraiywo, rĩngĩ kũrĩ andũ maroraga mahiga mao kabasiwa kana kũrenga mĩberethi, nĩ maratũhũrĩra thimũ na tũrĩ available kinya mitandao-inĩ, and we are very open. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ĩno oho yugĩte kwĩna wongerereku wa wĩici wa maĩ na njĩra ya ũtambia wa ngungo, ũndũ ũrongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kĩa wĩici wa indo cia gũtambia maĩ. Matikĩhanaine mothe, no kũrĩ matũra marĩa tũkũrĩte kwa ũhoro wa Rolling Scooter, Wĩtemere, Kĩng'ong'o, Ringi Road, na thĩna ũkũmũigua na kũrĩ mathĩna macio, na nĩ kaũndũ ndikane gũkorwo ũkĩna maica makĩrĩ maritũ, nĩ kaũndũ karakũra na rĩti nene. No fortunately huko gwita tuna partnership ya kinya local administration. Kambuni ya Nyewasco niyo ehetwo ngerenwa ya gũkorwo ĩrĩ kambuni ya maĩ ĩrĩa ĩrĩ na motungata mega makĩria gũkũ bũrũri-inĩ
makiria ma miaka 10 ikirumanirira. Rekodi iria itarenda igwithio ni wici wa mashini na utabia wa Google wa mai. Ngikuregera mai wicokerie tugucajaga 5,000 hau ungithie unyitwo wikite illegal connections ya domestic ni 30,000 uri commercial unyitwo uyite mai kana wikite illegal connection ni 100,000. Koguo that is iyo ni bara ya twinayo thaici. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Nitwacokereria na riu tugethie iharo-ini. Timu ya Kenya ya muthako wa ITF Tae Kwon Do ni anjiririe meharĩria ma ngucanio cia thĩ yothe iria igatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ĩno ĩrĩ na itanya rĩa kũhungura kaunti 7 kwandĩkithia athaki arĩa makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Oho arũgamĩrĩri a timu ĩno morĩtie ministry ya mathako ĩkũrane timu ĩno na ĩmĩheage ũbacĩrĩri ta timu cia mathako mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mchezo ambao umeimarika na ni mchezo ambao imetumika sana kwa nidhamu, imesaidia sana watoto wetu katika nidhamu. Serikali tulikuwa tunataka kitu cha kwanza ni watu register, kitu cha pili ni watu support. Kogena kwa timu ya mufira wa magoro ya Maina niyo iyukitie uhotani mbĩtĩka-inĩ cia Bosco Gicagi iria irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa muthingi wa Maina. Boni Thuku ni aratarĩria. Timu ya mufira wa magoro ya Maina niyo iyukitie uhotani wa bao 1-0 thutha wa kuhura timu ya Gatwe mbĩtĩka-inĩ cia Bosco Gicagi na iria ithakirwo wodi-inĩ ya Mutira. Timu ĩno ya Maina ihetwo ciringi 20,000 igikombe, iratu cia guthaka na mufira, nayo timu ya Gatwe ĩrĩa ĩrarĩ namba 2 kainokia 15,000 iratu na mĩbira. Na kũringana na athaki a Maina nĩ maiyũkĩtie uhotani ũkuona atĩ mararĩ kĩharo-inĩ kĩa mũciĩ na mararĩ na ũma atĩ gũtirĩ timu ĩngĩ matoria. Tutinikara muno tutamikite kindu so nitwagiko twatwe mamenyerete tiguthiu mundu mweru ya athaki a mufira a timu ya Gatwe meranĩire atĩ ũrũrũ wao nĩ ũkonekana mbĩtĩka-inĩ iria irĩ mbere yao ko musindi na musindo kogo bende yengine tukerutanĩria. Athaki magathĩrĩirie mathako maya makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩkũra andũ ethĩ kuma magerio-inĩ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Wega turete yuthi bamwe niguo mabote gucokanirira na tunine maundu ma unyi wa ndawa cia kurebia. Tukithiugu miaka 5 niguo ukorwo na maundu mutira irambatira. Handu-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Mweroreri kuma kũu iharo-inĩ hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro.